Mendekithia ma kũramata makanitha ma kamĩtĩ ya Mutava Musyimi rĩu nĩ matũngĩtio ũregani nĩ ahunjia kuma mũngano-inĩ wa makanitha ma kĩndũire wa FAIC. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano ũyũ Mũthikabu Ngaca wa Njiriri akiuga atĩ mendekithia macio nĩ marahe wabici ya mwandĩkithia wa makanitha hinya mũkĩrũku wa kwandĩkithia werũ, gũthũrima na gũkanja marũa ma makanitha na oho gũthũrima ikĩro cia atungatĩri arĩ hamwe na ikĩro ciao cia mathomo. Excessive state control. The bill centralizes power in the registrar's office, giving government the authority to register, inspect, suspend, or deregister churches. This risks turning religious freedom into a free privilege that we are granted or withdrawn by the state rather than constitutional right. And then mandatory registration and vetting. All churches must re-register. That one we are opposing. And leaders must meet rigid academic leadership requirement, e.g. theological qualification. Nĩ mendekithia marĩa marenda gwĩkĩrwo watho-inĩ wa kũramata makanitha wa mwaka wa 2024, makĩrĩkana nginyagia iherithia rĩa kĩoho njera-inĩ na baini nditũ cia arĩa matagũkorwo mamakinyanĩirie nĩ makũhotomia wĩyathi wa makanitha. Ĩrapendekeza kũgĩe na commission, no ithuĩ tũrahoya kũgĩe na advisory council na umbrella body iria registered ihusishwe, gũkĩra makanitha mamwe marĩa manene marona kanitha ici nini ta atarĩ kanitha. Rĩrĩa maraikara thĩ o ta commission, no maikare thĩ mapendekeze kanitha ici ingĩ ciothe nini cihingwo, no ũguo tiguo tũrenda. Ithuĩ tũrenda self regulation. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũyaine. Mwanene wake mwandĩki mũnene ndundu-inĩ ya FAIC Mũthikabu David Ithagana akiuga atĩ he bata mũgambo wa makanitha mothe ũkuruhanio, mũgarũ na ũrĩa kũrĩ atĩ no makanitha marĩa manene maraheo kanya. Marĩa mandĩkithĩtio harĩa tarĩ ihera rĩa andũ arĩa matarakinyanĩria ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo, tũrona mekĩrĩtwo andũ mekĩrĩirwo ihera rĩũru gũkĩra rĩa mĩkora ĩrĩa yendagia bangi na maũndũ marĩa mangĩ, atĩ tondũ matikomplaĩte. Tũgakiuga atĩrĩ, ĩyo nĩ ĩbatiĩ kũregurĩtwo kidogo kana yeherio penalties icio irĩ igũrũ mũno nĩ cia gũ-comply, tondũ andũ aya mareka maũndũ maya nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithia. Icio irorwo na hau tũtiretĩkania naho. Macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa marĩ hau tũngĩenda marorwo mũno. Gũkĩrĩ ũguo, maugĩte rĩrĩ cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ cirathiĩ na mbere igũrũ rĩa watho ũyũ, nĩ maheanĩte mendekithia ma mogarũrũku marĩa mangĩenda makinyanĩrio watho-inĩ ũyũ ũtanakindĩrwo. Rekei mawoni macio mũrenda kũrogota, na no wega marogotwo, no mwambe mũke kũrĩ ithuĩ, tondũ federation through our chairman nĩ twarehire mawoni maitũ. Mũcoke kũrĩ ithuĩ tũmere ũguo nĩguo ground ĩroiga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.